Nĩ igongona-inĩ rĩa ũngania wa mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki rĩrĩa mũgeni wa gĩtĩo auma mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda mena mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Kĩaraho. Thutha wa igongona rĩrĩ nĩho Maina Kamanda ahithũrĩte atĩ mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũreganĩte na rĩendekithia rĩa punguza mzigo na njĩra ya kũgarũra gatiba. Njokeria andũ a Nyandarua ngatho aikaria Nyandarua tondũ ũhoro wa punguza mzigo nĩ ndaũrũmĩrĩire mũno na nĩ ũrarĩkĩrĩire na njĩra njega tondũ andũ a Nyandarua nĩ maronanirie atĩ wĩra ũcio ũrarehwo nĩ nyamũ ĩyo ndũngĩhotekeka. Rĩu Kamanda nĩ orĩtie mũingĩ wa Nyandarua gweterera mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo thutha wa ngeithi cia President Uhuru na Raila Odinga ya BBI. Rĩu tweterere BBI tutiũĩ nĩkĩ ĩkuĩte, nĩ tũrĩhithũrĩrio nayo yoka tũmĩthome, twamĩthoma tuone kĩrĩa ĩkuĩte na nĩ tũgwĩciria atĩ ndĩngĩkorwo ĩkuĩte kĩndũ gĩtagũteithia mũingĩ wa Kenya. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho nĩ ahoete atongoria Nyandarua gũtĩa mawoni ma aikari a kaunti ĩno. We as leaders, actually I congratulate the Nyandarua people because we should respect their opinion. Agĩkorwo maronire maũndũ marĩa maraenteirwo nĩ biru ĩyo nĩ maũndũ mategũmateithia now and in future, we should respect their opinion. Rĩu kũgwaka na kũhĩtũka kwa rĩendekithia rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩ moko-inĩ ma MCA a kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.